wa ikonie urimi wa itunda rigwitwo makorofia na uhoro wa igoti riria rirenda kugathikirwo murimi wa matunda odumwe na muguri wa matunda maya megwitwo makorofia. Muci uyu wotuginota na Inoro TV twina muthuri gwitwo Munyui wa Njohi na maritwa make na niwe mwikariri giti wa aguri a itunda rigwitwo makorofia. Agacoka akorwo ni murimi wa miaka mingi na ni muteteri ni mutongoria wa ikiro itiganete. Ngwamba ndimugeithie njoke njike kaundu kangi. My brother. Hey, my brother. Uri mwega rushini. Ndi mwega muno brother bwana Kamau akang'ethe. Neguo. Karibu sana. Na ngoro yako ni njega. Ona ni yako ni njega. Na ne wagenia. Negoka. No nginya yukire. Muranga gwi thayo. Muranga gwi thayo. Kuhoreire ki. Thayo wa Jesu. Neguo. Ucio niguo oma. Karibu sana. Reke tobe turirikanie mwiroreri mucemanio mwari naguo kuria Matenjagwo. Wokitwo ni andu kuma ngogo na ngogo, andu kuma makiria ma counties inyanya. Todo maundu maria maririo mucemani-ini ucio ni mondo renda twariririe rucine rwega. Ani ndi haririirie. Tuigwe rugano ruu rwa mwandiki witu. Nditimurano iria ireyumiririe mucemani-ini wa arimi a makorofia kiharo-ini kia Matenjagwo Kandara kaunti-ini ya Murang'a, muingi ukihamurithia maabitha a ruhonge rwa KRA aria mokite guthomithania ciigie mutambo wa e-Teams iracora mbica ya andu manogetio o kuigana ni murigo wa magoti. Naguo mwena uria ungi igacora mbica ya atongoria mararia mataganiirie kuona mumbunge wa Kandara Chege Njuguna na murunawe wa Gatanga Edward Muriu onao ni manyitire itemi gukirira maabitha aya, ona gutuika abunge aya mari amwe aria maikiirie watho uyu kura bunge-ini ya bururi. Gicibao kia 23 kia watho mweru wa kigina nikihete hinya komishona guthondeka mutambo uria ungihuthika kurumanirira na rekodi cia wendia na uguri wa indo na oho murihire wa igoti wa indo icio, na muhuri biashara no afatarike kuhuthira mutambo uyu gutuma rekodi ciake cia urihi wa magoti. Na watho uyu niguo abunge Chege Njuguna na Edward Muriu gatagati-ini ka abunge angi kihiri maikiirie kura hindi iria wahetukagio bunge-ini nene ya bururi. The upshot of the vote is that the ayes have it. Area makioneka kugarurira ikinya na mateterithitie hatiri hindi mekunyita mbaru mubango wa kugathikira makorofia magoti. Na maikemea kahua kena magoti, machani mena magoti, no bebe, no damaki, no igua. They are telling the government we are not going to pay that avocado taxes, and we have said and we refuse for our farmers to be killed by these taxes. Iyo maneno tumekataa kabisa. Chairman wanyu wa KRA Bwana Mwaura aimeta ukadara. Giuma hali yako ya mbere kuria Mwaura ndimwe andu a Gatanga na andu a Kandara tumekataa. Ihinda-ini o riu ruhonge rwa KRA rugite utheri wa mutambo wa e-Teams ni ukurehe utheri na waragania urogoti-ini wa magoti, na oho kuibaibia gikabu kia magoti kuona ni ukuhota gukinyira ahuri biashara anini aria makoretwo makiyua magoti. Na sio wewe peke yako inakuguza kama mkulima wa avocado, inaguza watu ama wakulima aina tofauti na hata wale ambao wanafanya kazi kidogo, wale tunaita mama mboga. Nake munini wa President Rigathi Gachagua nionanitie kwaga kuiganira na mubango uyu wa magoti ma makorofia. Tutaketi chini, tumeongea na rais jana na waziri wa hazina, tutatafuta suluhisho, tutaongea na wabunge wetu, kwa sababu hatuwezi kusaidia mkulima na mkono moja tumuumize na ile mkono mwingine, si ndio? Gerifo Tsera Inoro TV Geto wa Gari Maria wa Muigana. Legi wa Gari Maria wa Muigana na ripoti yoyo ya mucemanio wa arimi na atongoria kuria Matenjagwo, kuria chairman wa aguri na arimi avocado Munyui wa Njohi metanite, na niwe wari mu Kenya wa mbere gwikira matunda ndege magathie Ruraya. Ucio ni horo wa mabwana kama mucemanio uyu maundu wari ki niki tatwire horo uyu chairman.
Detweno Bwana Kamau detanite mucemanio ni undu wa kuona ugwati mbere na kiria giatumite jitane mucemanio uyu ndina kiama giakwa kiria kirejecetwo ni thirikari tugitaga Avocado Aggregators of Kenya ni muikariri giti ndetanite nigetha huhe coro nigetha njire thirikari maundu uria marathie matiroreirie guthie wega na tondu thirikari ino ni itu atwamithurire na njira nene muno twina wendi riu tutingira kuona handu thirikari ekuhaguka gitumi ni gike Bwana Kamau arimi aitu ni kahinda ga gwikira ciringi muhuko na ciringi no tumietagirira mwaka mugima mieri 12 o riria athie kuingira muhuko na tuthirenda ciringi o tonga irio tutonga twenda ciringi ya irio cianda cia kuria guthomithia ciana macio mangi Jehova turehere o riri ciringi oka kuingira muhuko riri ciringi oka kuingira muhuko buratho gwitwo KRA akauga ndukagurire murimi ikorobia atakunengerete nyamu iretwo invoice riu ngwenda gucirie brother Kamau riu nie thie kwi mami ndathie kumugurira ikorobia ndimwire igire thimu-ine yake mami o uri otari muthomu tondu mami ndakire muthomu andu aria manemete makorobia ingi arika ria maitu na baba eto ni rorete miaka 80 riu baba ri ugicire miaka igana baba na igana ni ureciria baba miaka ya igana atakorwo ari mwena wa muthungu ihindi ya bara ya mau ndemenya maundu maya yere menya ndo baba etereire atiriri mundu gwitwo munyui ikorobia ria kwanire riri gwendia mbeca cigano na nengere mbeca munyui njikire muhuko ndakimwira baba rehe invoice ri ati nigetha tuthie tugitwara igoti gwa KRA nake baba roigiria atiriri karotho wa mbiri ndagwika uguo ndakuriendia riu marathukira mugunda umuthi turaria Bwana Kamau makorofia marathukira mugunda makorofia ma muthemba wa vuete marathukira mugunda no atiriri Bwana Munyui chairman KRA ina mahitia mariko KRA mahitia maria ina muri na macino mahitia manene muno ri ona korwo iranyitiria andu aya ngiri no ndikahutie Wanjikuri tondu Wanjikuri we ground na Wanjikuri ari kindu kingi arorete iguru Bwana Kamau tuguciaria hasara ruko we ni uria ndetacia kawa ciathire gutire mundu toi ndetacia macani gutire mundu toi uria guikarite tutigitwo na kamuti kau tu karetwo avocado karetwo mukorobia na kamuti kau Bwana Kamau gutire muci utari tumite twire tutatu riu tutirari uhoro wa migunda no minene turari uhoro wa ri watumite kamuti karia kamwe twire tutatu aya ange mena migunda minene ri ona cia no tutige turari uhoro wa riri wa hasura aya ni turaririra no atiriri tondu ndona ambunge hau ni ndona mheshimiwa Edward Mureu mbunge wa Gatanga na ni ndona mheshimiwa Shagai Njuguna mjumbe wa Kandara ona ma MCA mario hau maikaire hau mabrother maitu atongoria ati watho mahitũkire urora hotithia KRA gwika wireka undu uria wa mari na ni wega kugweta ri document ni ende karoro na tuthomaga na ritu tukanareherwo document uge document ni njega utamithomete ni tondu document ino ri uria yatarie ri kwi kumwekire kiga tono nginya bururi ukirugame no na koro bururi no ukirugama ri riria muthuri ngiatire Bwana Kamau njeko na thire waku wa 100 ri na nitugukira ukireha mathiri ri maria magikobirwo ni thirikari cia kireku no ndingikuriha 100 Kamau ndetigie hwaini thie ngakuine ngaragu ngagikuriha naki ingigikua ri ona kiria ngagikuriha nakio niki ithe tonge kurihire na ndigie kanyamu ga kuria na ga kugura thirari diga gikare njega tondu riria ndikigia indo ri na mbeca ni ndakionire haibu ri garugama kuri andu atia riu thina uri riri ni kuri kihoto kurugama na thirikari to ni itu tondu thirikari ikoragwo iri itu no nayo thirikari ni kuri kihoto iturore imenyerere haha ri kwahutia ri haha ni he kuhingicana tondu akenya aria mena kuria gwitu ri hasa muno mauti Kenya ri ithuĩ turenda irio ci metha iguru tutirenda utongo ucio ngi muno ucio ngi ni uguka tugaga utonga ni matigari manda utonga ni matigari manda uguo na njira nguhe muri ta arimi ni murakwithia ambunge itu murigo uyu uriho ona gutuika riri kirikaniro kiugite ukohera muno maita 77 Bwana Kamau no ni ngwenda kuya andu itu atiriri ambunge ya mauti Kenya Wanjikuru wa ikorobia yakua cira wao ndugukorwo wi handu hega cira wao na muingi kuria gwitu macinani mauti Kenya tikionera kunyitha mundu gwetwo mheshimiwa wa Kandara na mundu gwetwo mheshimiwa wa Gatanga tondu niyo ndari mugirie mucamani uyu
na ndahotire kwa hinya wa mwathani kuyumiriria na kiama giakwa nginya ngitikirio mucemanio wikike na wira wakwa ri ni ndiho kuhura thirikari wira wakwa wari kuhuha coro kuga ati riu tikwega na uhoro wa mugu niguo gutari na turari uguo nawe bwana Kamau andu othe aria me mauti Kenya megwetereire nginye guku nigetha makwirira marenda ona ndenda kwihoya mahe namba ya SMS neguo namba ya SMS mwiroreri ni 22488 niho ukwandika makaya maku niho ukwandika mawoni maku kana kiuria giaku kegie uhoro uyu ureheirwo murimi wa avocado KRA arenda beca cigana ni aruga KRA ri arauga arenda 3% ya oitunda na ti ya faida wona wendia ngiri imwe ri unyite 3% ni cigithate ni cirigitha na riri aranjira ati KRA thie njitie mami 3% na mami ri ndikamurihe ikorobia riake atanengerete invoice akinengera invoice ri ithe 3% ndake mwitia tajira atiriri tondu na history ya bururi uyu igirikuo ona ya thingima watho cio ndwatire wega jira ni bururi uriku thiini wa thi wana kinya hau riu turakinyithirie andu a ground andu athi haha ti hega ona ndirerie mujumbe ngi atiriri macoke kirikaniro-ini mone othamaki uria wakinyire handu nake Ngai akiugarurania na ni wega kwimenyerera haza bwana Kamau tondu ni ngoretwo ngiuga ni ngwenda kuona mundu gwitwo brother itu deputy president Rigathi wa Gachagua toroka ni jabai ni mwiri atiri amenyerere tondu ingithua ndongoria ndikijagira nyaki icio ni ciugo cia Gikuyu iria ni cia kirikaniro itiuragira kiana uma kanua gitithiraga utheri riu tondu ni twirorereirie brother o witu na ni uhoro wa ma ithuĩ murorereri wa ruriri rwa mauti Kenya ni Rigathi wa Gachagua aya ange marenda ite cia deputy president ni meterere wakinyari ni magoka matwire no riu maitho maitu yes ni deputy president na nikio turamwira atiriri ndukareke tuthire tondu tuguthira no riu ri mwaki gone muguthira ri thirikari ri igukiruta mbeca kuna thirikari ikionaga mbeca kuma magotine katurarega uria wina kanyamu kangirengwo ri katutaraugo cio no arihe nake wanji kuria wi ground uria uturagio ni gathani ga githeri ri ona ndoragia gwithama na thabuni wa kaconi oragia thabuni wa kibande turaugo uria urathama na thabuni wa kibande ri ni atiganwo nake giki ni kiumbe kia mwathani kiu ni gitiganwo nake kiumbe kiu no wanji kuna arenda bara ni arenda ndawa thibitari ni arenda mabataro arenda ekiro ni thirikari igukiruta hinya ko iko no hotiro kwa kumuhingiria ngekonda yokire hakindu bwana Kamau oi agura mutu wa njogo ri ndiari haigoti ndanyua tuguta twa beturu ri ndiari haigoti ndahaiza matatu kuma muruka totauni gwakwa ni muruka ndahaiza matatu kuma muruka tie thika ri tuli ha ciringi 70 ndiari haigoti atiri ni uge wakwa wa mucire na wotongoria ri mundu ni aroraga akona hari angihutia uhoro hingicane na andu aya ri ni aitu mamiri na baba ri ono ngia kumurihia igoti mami na baba ri ni urihi igoti ri igoti ria gwaiti gukirugamirira mami na rugamirira baba neguo icio tucieta ciumbe cia mwathani iria Jehova cigite ati no nginya cikare thi tondu icio cia turehi no maturehire tiga niyo matuthomithitie na tuthomithitie ngi na kahua kautiga kwa hingicanire ri kai tungikire ha bura Kamau ndirerwo ati ni murerirwo muthondeke cooperatives murimi akoro arimi manyitane undu ucio naguo ti mwega atiriri uhoro thia na uria wanathie ndirenda atiriri bwana Kamau unjire ni cooperative iriku haha turi ni baba akuire e cooperative ini na ng'ombe ciake ithano cia grade igikua kombeteroni wa kutwithia kahua gatwirwo gagitwarwo githii-ini na gutigana kuoneka ciringi ng'ombe cia baba igithia atia riu anjiraga atiriri munyui no njetereire ng'ombe ciakwa ni igacoka ndiuga cooperative ni njuru no ne ngwera mamenye atiriri Kenya ibatie kurekererio mundu uria kwende kwendia ikindu giake endie guo uria kwenda guthie cooperative athie cooperative uria kwenda Kamauna akone Kamauna munyui maiguithanie gikombe gigi kia mai ni ciringi 2 Kamauna ngere ciringi 2 kege kombe kia mai etondu githie ku kibosi mundu atwika wa cooperative no nyende kwira thirikari marore matura ni cooperative cigana
tungikuoti cie muhano ni ndikuya cooperative ne njuru no ndakwira atiriri na ndirari uguo bururi wothe ukiguaga ti aingi mangitikira 95% mirongo kenda thiini wa igana ngitikira cooperative haria mundu anarikia kara karumirwo ho mutigature tucokie kara hau tore kana turumwo ni tondu taguo muratwira ati mae mane magucinire ucoke uikie kara rore kande mahiu kana megucina brother we no wetekere bwana Kamau no mundu ri ndakina matua make tondu githie mugunda ri ukiroka kiroko taru andu me migunda ri taru ndeke no turaria ndungikora nyana ke barabara bwana Kamau wandenda kwira mugathe deputy president riu Njohi andu mathirona mathama nyana ici na gicitiro mathama kunywa Njohi me mugunda makirima magithondeka magitungata matunda gutua matunda ma Murang'a gutire mwana kiongi ona barabara othe me wira-ini taru ni uguo ndiraria haha ri ni kuroimira Murang'a makiria ya ngari engi nengi ngari 500 muthenya ona muthenya taru meri atrolete guthi na ni horo wa magania mwana Kamau turatarajia gutwara container 300 meri uri wira irauma Mombatha na tondu arimi ni mararegire kwedia matunda tutigukinya container igana rimwe thini wa meri iyo container 200 yanga thirikari ingi arihi igotire itiagitigwo mugunda igithuka murimi ararega kwendia ke atia namo murimi aroigirie atiriri ndugitane metago manoria ngui aroigire riu nie makwa na niguo murimi arauga bangikorwo ngwirwo ciringi iria ngiri 3 jetereire cio ndero igoti kumendia thoko na reti ya thoko na ya gutuma murimo rihianine ngurani no itana okay ndikwenda kuga reke o meyugire no ngikwaretu ciringi 3 hari ciringi 100 ri kweli ni muhinyiririe ni muhinyiririe njuria niki ni tondu nakorwo kurerwo taru andu aria mararuta biacara ri aria turi nao ri ukwirwo atiriri na ni horo wa magania muno akorwo wendia wa ruta biacara ya ciringi 10,000 ri ungora baita ya ciringi 100,000 na ti faida urerwo kiria wagura transaction ile yaweka ti faida eto no ya VAT era gwatiriri ndagurire makorobia ma 100,000 ndirahuthira kina utaxagwo faida no riu KRA ira tax gross ndira tax faida asa ira tax bese icio ndo wa transaction nacio na ni ugwitwara makorobia kwa bahati baya mathi mathuke uma ma export ri uguthe makorobia ma 100,000 ri urihwo 75 ona hana wa 25 ucoka ithuguru wa 25 hizi wa teri utaxu ndeto tijaga ndo ikarete na athuri na anake ona riu twina mucemani ungi tuhariirie mucemani ucio ungi ndinaguo Naikuru ndiroigire riu ni undu wa North Rift eto no ni ndikirwo bi North Rift riu guthii North Rift ndiye ihoya ritu ni atiriri ta aremia makorobia na hasa ni ndiuga makorobia to ni ni muikariri giti thiini wa biacara ya horticulture brother Kamau ri niki horticulture ni riri ni kuri ikorobia ni kuri yembe ni kuri misiri ni kuri nyamu twitaga birijo indo iria cithiaga cie green cia guthie murimo ucio niguo wira wakwa na giti giki ndaikarira miaka 45 na ndirehagwo ni mundu ndirari guto bururi ni uthikiririe ni ndirarogama mangetia ni kanyamu karia ndathukuma ngiuga ni ngwirutira ni ta muthuri mukuru thiini wa biacara eno nginya ngacerekana rugame na muingi na ndirarugama haha ati ni ngwenda giti ndikwenda giti no ni ngwenda riri thirikari yetu icirie marehimani oltiari ni majetie kana na dona ni maremu biu okay ni maremu thidia kwera tariu makorobia mothe ma muthemba witagwo buete turorete guthie kumendia kwa maguta na kwa maguta ni kilo ni ciringi tariu kilo ni ciringi 14 aria turatwarira riu ungikia ukiendi ikorobia export ikorobia ria export ni ukwendia ciringi 8 na 9 na 10 ri mbeca koguo kilo ya ikorobia tondu ikorobia riu kilo ithia makorobia 5 makorobia 5 ri ndurakendia kilo ciringi 60 uganda kugoa itunda wendia ciringi 12 no riu ri wathie kwendia kwa maguta ri kilo kwendia ciringi 12 tondu maria makire mathuku maria maguta ni maria riu ni maria mathukite riu ungitara ngurani ya ciringi 60 ri na ciringi 12 ri hena ciringi 48 iria irora ni undu wa murimi kurakara riu ri ni wega tukire thirikari itu twendete ni tana ne horo wa ma ungirora ona murutire wa uria twarugamia thirikari no bwana Kamau twakiria okuo twari okuo ni thirikari ya muingi thirikari ro ni tutikimeka ino ni ya muingi ndio ni mujumbi ungi na ndikwara ukigweta no toro dikire ho dikigwete
Ando matuma uthoni ri thoni ukarangirwo uthoni ndarumagwo Bwana Kamau ungiruma muthoni agire mwari guo agire mwari riu woe watigwo utari muka na muthuri akinya gukorwo ndari muka na tigukuithia ni muka guthie riu menya huna hathuka ngwara kwira andu aria tutumite uthoni nao akimenye uthoni rugeke atia henduka haragane athuri ri mundu wirigite kwaria kiaria ruturiko ni nyana ke cikarite handu cina starehe ikiuga muthuri ikarire njungwa onaga haraihu makiria ihe magana maya meri ciemete iguru uga hamenyere amumenyerere uthoni uyu no menyere ni umenyererwo kabace niguo to ithu thie na thina wa gutwara mburi uthoni-ini no uthoni-ini turume riu turauga atiriri ni turekwo riri tondu ni uyu mundu wa Mount Kenya ni muri mwirutiri wira ithu tutikwenda kuheo tukwenda turekererio kanya ga kubiacara na ga kurima andu haria thirikari ingikiona haha andu aya makiri na bia ni andu a biacara ri ne acio tutikwaria horo wao no turenda kuga atiriri murimi uyu wa Njiku ri wa Njiku na Njoroge na Kamau ri ni atiga ucio ni atiganwo na riu mwagire guthikiriria andu a KRA ni kimoka matejago riu ndeto icio tondu na ndendi andu a KRA tau ndirai na umuthenya wa Sunday haria handu regwitwo Safari Park ni ndamerire public participation yao ndiari njega andu amwe riu ni hindi maraiguire ni hindi Wanjiku araiguire kwena igoti riake rirarihio Wanjiku ndaroi horo wama ndani gutone marakejigua na nijo ni mekwandikira message muno ni ndaciona ciukite muno haha andu matiroi riu ni ndamerire last year mweri wa kenda ndaiguire ndeto icio niguo ndametire ngita mutumia uyu munene wao wa nyamu ine gwitwo e-tips na KRA ngimoria ndeto ici ndiraigua ri ta cihei twaragiria kiwanja kia ndege ngeheo handu tugikara nao kambuni etagwo Sharima ya muhendo wa murata wakwa maci henge mutatiriri no mwana guthie thiguku tuthie ground tondu ndeto ici mwanjira ri andu ground maticioi tukirikanira mweri 15 Januari ino yathirire andu diamonire riu ndeto ici ri ni hindi iroimira ni hindi Wanjiku ni hindi murimi araigua atiriri kuigoti rirabatara kurihio ikorobia undu uri ukire munene Bwana Kamau ni wega ukwira uguo ri ungirora kiria kiraingiria dola thiini wa bururi wa Kenya indo icio ciretwo cia hotikanya na ikorobia na thirikari ithu ni renda dola riu ndirathire mundu ungi araheanga dola ithatu ndathie gucenjia ira ri ndirakorio na tondu ndirahetwo ciengiria ngacigana ri indi pressure thete gathie nathi riu ni turakirangira bururi urugame kai tutare guturangira bururi urugame na tuhote kuriha mathiri ma bururi na njira ya indo ici turagwa ndukatariyo haya ritu haya ndenda tuhumuke nigetha tuge na kaida gaku ndatumai no he mundu ranjira atiriri everybody should pay tax andu aria marimaga waru andu aria marimaga carrots andu aria marimaga mahua kila mtu alipe ushuru etagwo Njeri Naikuru niguo oiga ucio gena kiajira atiriri KRA is taxing the entire chain, the farmer, the broker, the supplier, the exporter. Why can't they choose to tax one level? Mudugajira kama huu muthuri ucio araria ma na neo matheri ucio garuga kabakuhe makorofia maya ngui riu ni ngwenda kwamba kwira andu aitu ni twari na muti wetagwo mukandamia tondu akiri okuo ni makandamia tutema twautema tugicoka kuhanda ri tondu muceini okiria gicoka gagituhingisa ndakiri o hau ni ndakionagira uhoro tugicoka kuhanda muti ni twaikaria muno ni ndingiuga makorobia twambe tuteme ni twambe tuikare thina thirikari ino itu twarie nayo ni muregwo ta mura tax muno mau ti hega ithiria kwa ni coro ndirahuha na ndakura ndirahuha coro hani atiriri ndirahuha coro haje tereire ati ni ngurugamagite ino ni wega ukira bururi ikarite hani ati ni ngura kurugamagite acha na ndikarite ati ni ngura kuyo kindu ni mundu ni tukorobia tura twakwa ndirari mari na turia ndiro yange ni tuiganu riu ndahingia miaka 40 ndigukenda ukiu ndorete miaka 40 na kindu kada atigie miaka igana ithe ndirikitie yakirikanio 70 ni ndirehoya atiriri andu aya ri matiganwo nao aya Wanjiku ndenda gucokeria mundu ucio wa Naikuru ucio rauga ati mundu wothe ari heigo tutirarega aria magurite aria maroka kugura waru magagithukuma mbeca nyingi acio matirihe uria utari kindu ri ndatiganwo nake tondu ti kindu ki haria kiri mundu ucio arona ucio niguo horo ria wama no ikiario ri
ikiario ri ini uwi weterera muti mwaka mugima rigio kwendia ciringi 30,000 ni ukwenda kurihira mwana thukuru animo marihagira ithu mauti Kenya biro itu ya kurihira ciana thukuru na ya kugura irio twetagirira wona twendia mikorobia mundu agathie Thika kana agathie Murang'a ukagura sukari kilo 30 ukagura tuguta lita 20 ukagura tuthavuni twa muti ugathie ukahitha nyumba riu no kabadi urirengaga ugethamba riu ri na tutikiregete maundu mangiri na igoti no turakirwamira muno uyu ngiri tutiroiga mundu uyu urithi atiganwa nake kai hau tuga uru mundu ana ikuru to ni nyu ranjigua kari kuga turoiga ati tutikare igoti turoiga ati riri uri mami na baba ri na guka ri to matire na hinya acio nio maraturiria ungigituika wakinjira ngere baba arute invoice ri na baba nginya thimu ndari ri riu ninge ndithirwa ngithi gukiuga ndikinine baba wera gucokeria mundu ucio bana ikuru no riri bona Munyui tukihumuka uyu ni watho wahitukirio ni abunge aria wenanie twathurire who is to blame turacokereria twambe tukunde kindu Good, thank you. Netwacokereria na thini wa studio tuna Munyui wa Njohi, chairman wa Avocado Aggregators of Kenya. Na turari uhoro wa mendekithia ma KRA hakinya ni igoti ria itunda riri rigwitwa avocado ndero gugeithia muno ni mundu etagwo Kamau Mutaramu. Ndagaire kabwana kama ucio ni umwe turaga arugamaga na hasura cia cirutaga biacara ya makorobia na nengenaga neguo aranjira riu ri ni ugukora muthuri ucio araria ma tondu riu na kambuni na irathama Kenya cigathi neighboring countries ni tondu wa kou magoti methi guku magoti mari iguru etagwo Kamau Mutaramu muthuri ugwitwo Karanja wa Ndung'u wa Nox kuria Gatanga ona kenwa kugeithia ndagaire kamuno bwana Karanja ona ke ucio nake ni ugituraga erutagira tagira ginya indo ciake riu ginya guteithiriria ginya arimi marugame neguo ati ungithie kwa thuri icio tacio riu makegwetu ona wena mukorobio tena bicia gutwara mwana thukuru ukunengero bio thio tware mwana thukuru mutigo mukirihania mutigatwara na igoti-ini wale muri kuriha kimera giki ukariha kimera kingi ni andu abata ni andu aga muno acio ni maratwirorera riu ngwenda kuria atiriri hai mundu ugire ati KRA is taxing the entire chain tax the farmer, the broker, the supplier, the exporter. Wewe ta mundu higirire wira ni okwa idare ya miaka 45 ri ni haitunda riri regirirwo kurehirwo igoti etukiuga atiriri thirikari no nginya nire ndambia na nire ndambeca kuma kuri itunda riri igoti ri itunda riri kuringana na mashira maku regirirwo gukira ha thini wa chain ino igoti ri itunda riri ribati gukira angikorwo no nginya riuke angikorwo no nginya riuke toto nginya riuke ribati gukira haria muico-ini no kuma haha kiambiriria kwambatitio guo igoti riri ribati gukorwo rikiari uhoro wa igoti na kuru gwetagwo gwa client uria wina kuria murimo uria urari tondu ucio niwe wina indo horo wa makama ucio niwe wina indo ni ndambeiye kura ikorobia ri na kingotore ndagura ikorobia ri kingotore na kabuku ka exercise ndio exercise yakwa na page 18 utira exercise book ya makria page 18 na kingotore kiari mbeca nyingi muno ndarihaga mweri wathira na ndathiaga ngakua makorobia na muthungu wetagwo Mbare warwaga Second World War ngarihwo muico wa mweri ngathie ngoya ngatwarira arimi mbia riu ri ni na ndeto ici ndiramakera riu handa cio no raihiana tondu mukiwithe mathina mamwe ndu ni mathe ngima no na mai mathe ngima ri andu ni maroraga bururi wa uria oikare riu ndeto cio riu ikirwa ni ciama ma export othe marorete bururi wa Tanzania na Uganda ndamakire hindi ngi tondu ndigithia Tanzania tondu kirio na magundu ku Tanzania no thia kurugamirira andu ku wa president wa Tanzania wigire kwa jirani witu ni gwakanite mwaki wa jirani witu ni gwakanite mwaki reka itu uhorie aiko nginya ria turigainira na marana gwitu ni gwakanite mwaki ri eto riu andu othe marorera Tanzania na Uganda tondu magoti kuria methi haya ni thina ungiuriko murimi wa avocado acemanagia naguo kana muguri acemanagia naguo
thina uria uri kuo reke tuge kwi mathina mangi turagiriwa tukaraniria to tau ni kurai no horo wa ireti na nitwetikirire tugikiwa makorobia tugikua na ireti ma export no tari makorobia ma magutari makorobia maguta kama uniki makorobia ma magutari ni maria makome by product ya makorobia maria mega imacio ndungigikua na ireti brother itondo ndungigithio gikue igotire mine cost ya makorobia ndigukira iha muno riu no ngicoko maguta macio moka mahinyirwo Kenya ri na yake Tanzania kwao kuhinywo magutari kuria marithie kwendia kuria muri maguta muri ri urithie kwenda kwamba kugura rigura mariku na rigura ma Tanzania maria mena raithi riu cost ino emwe ne kuria ikaru thi enderie munene wa afa ona na Buserem na ne gwera kuga muthuri ucio ni muthuri mwata nda mutari nyara igwire ria mwera bwana Serem riu makorobia maguta gugitiga megukuo na iretiri ma export ni ndie na bara namo ona gutuika no ati ni hekwenda kumenyererwo ona mawatha mamwe magikirwo thoni magitukirio ni ajumbe itu na ni njui amwe matia kimenyire ito rino yari document ni ndeho ya atiriri athuri aya aheshimwo ite macokio bunge makagarura mamenye atiriri gakari tikega ito ndu makire na paweo uguo niguo ni ndona kwagiriire toro riu makorobia macio bwana kama maringa mweri umwe matare matue mbeca ni ciora ithu tuguko tukinya marikira kuria mauti Kenya na ni maiyagwo muno itunda riri ona ajede ono ni ndugira ni ngome gweta ndenda Kamau kwira andu na tuiguithanirie na andu ithuĩ tutuĩte na kauri ĩmwe mundu wothe ũgũthiĩ kũruta wĩra wa waganu wa kũiya makorobia amenye tũtirĩ hamwe nake na nĩ tũrera thirikari ĩkinyũkie makinya tondũ rĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩ maborithi ngoretwo ngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ thĩna nĩ watho ũyũ wa parliament tondũ mũmera ũyũ kana indo cia mũgũnda rĩ ciĩtagwo petty crime na rĩu hĩndĩ auga petty crime rĩ na mundu etereire mũmera mwaka kĩmera kĩgima rĩ niĩ ingĩhoya nyamũ nĩ ĩrutwo watho wa petty crime ekiro crime ingioha mundu wega yani mundu angeya itunda kwene ri ni pete mundu athie muti iguru atue matunda ma kiweterie mwaka mugima ati wona nyitwo ri ikani pete ati kio kiria kwoho ri athie ati no hitokere gwaku mugunda ngohore kegwa thie ngiriaga kithe ndukona watho ucio he andu ahinyiriria iyo ni pete no ndo irio itimanago no riu ri ona tene makumbiri maigagwo barabara uhitukiria geka ati akari na no ndaga muda bwana kama uagathi gukohora bebene wariaga iria cigitwo ikumbiri ya barabara ria mugendi na ti ukuwe na nda utige hau riu we wagithi watua matunda makwa ona ta waine ndiraririe ndanda ingiririe gwakati yakora makwa ni maiye itona riu ni ta mutongoria ri ile tini rikiri umwe wa kuga matunda matu uria kwagiriire na kwenda gucokia ngatho ne muno kama utondu ndina kiama kiria ndaheirwo ni arimi makorobia aguria makorobia giki gitao kia Gregetas tondu riu ni na hindi ya debisiri kiama kiu ni kio njiraga thii murute wira na tutirehagia ona ta wira turari hau ri gutire mundu twetirie ciringi thiini wa kiama kiu gitu ithuĩ tũigire aguria makorobia macoka no hamwe moke mathomithie manyina na maithe mao ucio niguo wari mubango witu ni mutumagirwo thirikari cia county ni muteithagia by the way muri taremia makorobia asa aya no ne ngukena ni tondu ni ndiretire mundu gwitwo CS wa Ngirigaca wa Murang'a Kirengai na ndireta mundu gwitwo CS wa trade mundu gwitwo Mugo na turari kanira tuka guikara thi no ndirameraga atiriri thie imwire ngavana atiriri ithuiri atunengere andu metagwo extension officers tene tondakiri okuo wonaga Ngirigaca atura ku micini arigicuka akwira tama mutaro haha handa thara haha handa kinyeki giki ni undu wa mai magitengera riu muthu gutituraga riu ri undu ungi na ndiarie mundu gwitwo Kirengai na ningwenda gucokerera na ningucokerera ringi handu hatweterere hindi ya campaign tugoga kwihe andu ciringi mino tondu tuciriaga hindi ya campaign cithire uthie okore county ya Murang'a ithie yethe muthondeki wa dawa cia kuhuhira andu moke maheo dawa ya kuhuhira tondu dawa yo kama uona ndakwenderia ri ndukanyua ndaka ya muzo no mukorofie kahuhe koguo papasi ya mukoro ya dawa yo wona yethwo ri tondu kambuni kiri kuo ona riria athie kugurwo ri iguthie ona tutirarega tungikinengerwo dawa no tuhuhire mikorofia itu itige kurwara ri itoje ikorofia ria butare na thina muno tari gutiri mundu ona ikorofia ria fuete ni kurwara murimu witagwo anthracnosis riu ri ona county ri cina wira wa kuruta tondu devolution ya kiugire irekererie Ngirigaca
no county no isikireo yang ite irakinya kunyitia mĩribega kwĩna loopholes kwĩna mateti kũrĩ na mateti ma counties no rĩu tukaga atĩrĩrĩ mũndũ ndahũragwo acoketio naku na mũciĩ nĩ mokire tondũ wĩra ũyũ nĩ wao ona mangĩgĩteithia arĩmi aitũ macoka matũra nĩ tũkwenda kagoti kanini ĩkarĩa ka ngari ikĩhĩtũka rĩ katũngĩkĩra gũkĩruta no mambe makorwo mateithĩtie ĩni ndĩrona andũ makiuga atĩrĩrĩ na no wega nĩ thome message ĩno ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ ta gũkũ gwa Gĩkũyũ arĩ okuo kũrarehwo magoti ũkona Gĩkũyũ ta kĩraigua gĩkĩnoga macani kahũa iria kwĩna magoti nĩ maingĩ mũno mũngĩenda atĩa mũrĩ ta arĩmi mũrĩ ta ahũri biacara indo cia ũrĩmi rĩu rĩ nĩ thirikari no itũ twaugire nĩ ya bottom up na tũkĩiguithania na tũgĩtĩkĩra ithuĩ tũngĩenda atĩrĩrĩ ciringi ĩrĩa gathumuni karĩa kaigĩra mũhuko rĩ twati ciringi brother kama undo kahini mũrathe ciringi ĩigĩra mũhuko tũthumuni tũraigĩra mũhuko ndakwĩra ũhoro wa mathondekere ground rĩu niĩ ndiumire mũruka rĩo twakuo gũcoka ngoro ndĩ hau keno nĩ niĩ ũcio na kũu Kabati nĩ niĩ ũcio ka mahũa rĩu nĩ kĩita kĩũĩ kũrĩa thĩ ti kwega kũrĩa thĩ ũhoro wa ma na ndauga niĩ ũmũthĩ ndoka haha kũhuha corotu atĩ kũrĩa thĩ ti kwega na arĩa twathurire na mũmenye tondũ no tũmwetereire twakĩrio hau mũmenye tũtigakorwo twĩ hamwe na iwe kĩu kĩngĩ ti kwenda gwitũ nĩ maũndũ ũrĩa mahiana no ũrĩmi nĩ ũrĩ mbeca nĩ ũĩ aiko ũrĩmi wĩ mbeca rĩ na Gĩthweri maugaga ukulima ndio uti wa mgongo wa taifa uti wa kile utonga wa bũrũri rĩ mũrakĩrega nĩkĩ rĩu rĩ ciringi 3 tu arĩ ciringi 100 ũkwana cirĩ mbia nini no ũmenye atĩrĩrĩ income ĩrĩa ĩraingĩra rĩ thĩinĩ wa mũtĩ rĩ ndũgecirie nĩ mbeca nyingĩ ciraingĩra ikĩgwĩtwo rĩ Tukiguaga itunda rĩrĩ rĩna mbia mũno ngwĩciria na inyuĩ nĩ mwagathĩrĩrio ũndũ ũyũ mũno mũkĩatũrakti KRA tondũ niĩ njiguaga mũtĩ ũcio ũmwe wa has kana fuete nĩ gũkũhe ngiri 50 mwaka aca bwana Kamau tondũ niĩ ndĩkĩrĩ naguo ona ta rĩu tondũ ndĩrenda kũnengera arĩmi mĩtĩ ya kũhanda ona yakwa ndĩoigire na mũndũ ũtarĩ na ciringi ya gũkagũra mũtĩ mbeũ nĩ imanagwo brother Kamau aca Gĩkũyũ ndaimanaga mbegũ mbeũ nĩ imanagwo na rĩrĩa twĩrĩgĩte hana mwaka mũthiru rĩ gwĩciria nĩ ndendirwo nĩ andũ ngĩrwo weciria mani tondũ tũkwenda kũhanda mĩkorobia rĩ na tũtikwenda kũhanda mĩkorobia mĩũru rĩ twethere kũrĩa tũkũruta mbegũ ndathire ngĩrutĩra ngĩthiĩ ngĩrehe mbegũ koguo na mũndũ ũkwenda mĩtĩ ya kũhanda rĩ nĩ ndĩrendia no rĩo tarĩ kĩndũ na ũhoro wa mabumbu ndarĩ kĩndũ rĩ mbura ĩno ĩkiura ĩno ya mweri wetatũ agĩre mĩtĩ kwa mũnyui wa ciamani nĩ tondũ mbegũ ndĩrauma anakorwo ndekũndĩha rĩu rĩ mwaka ũrĩa ũngĩ rĩ nĩakarĩha gwaku nĩ ha gwakwa nĩ itũra rĩa mũruka handũ hetagwo Rũkĩra ndĩna mĩtĩ kũu 20,000 ndĩna mĩtĩ 20,000 ndambĩrĩirie kũhandia kuma rĩrĩa ndarĩ haha nĩ tondũ nĩ ngwenda andũ mahande kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩ bwana Kamau ikorobia rĩ nĩ ta ũrĩa ũgũthiĩ handũ ũkaigua atĩ buroti cigekĩrwo goro ĩgakĩgĩa goro nginya na mũndũ ũkwenda gũka kũgũra buroti ageka atĩa ndikuga atĩ ikorobia rĩtirĩ mbia rĩrĩ mbia no mbeca iria imwe gwetagwo rĩ ti ciama icio tondũ mũtĩ wa ikorobia rĩ rĩgio gũkũrehere cha ciringi 15,000 mũtĩ ũmwe na nĩ njega tondũ nĩkĩo ũngĩhanda kaendia kau wone 15,000 na nĩ kĩndũ rĩ nĩ kĩndũ ũrakĩthiĩ ũgakĩruta na ũkanengererwo indo hau haya good ndenda tũrĩkie nĩ ũrĩa makorobia mũno niĩ ndirĩaga irio itarĩ makorobia ndĩrakĩrwo nĩkĩo rĩrĩ ũgĩkorwo na riri ũcio wĩnaguo na mĩaka ĩyo wĩnayo ona ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra kũrũgama na andũ rĩ ũcio nĩguo riri ũrĩa wa bata ũkĩrĩte ũkahũthĩra indo ciaku ti mũcara wethaga niĩ ndikwenda no nĩ kũrũgama na gũtetera andũ reke ngwĩre njĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ nyendaga rĩa ngahurũka rĩ to nyendaga ngathi kũrungu kwa kamũtĩ ka mũkorobia harehe kĩruru ndikanoke gũthumbũrwo rute wĩra rĩu ndĩ muoyo na ndeithie rũrĩrĩ rĩu ndĩ muoyo ndahurũka ndekwo hurũke nĩguo ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie aya rĩu ngwenda uge ũhoro bwana Mũnyui angĩkorwo andũ itakũrĩtie no ũkĩre mwĩroreri witũ mũrĩmi wa avocado ũngĩenda kwĩra thirikari rĩu ĩna ndagĩka 2 cia kwarĩria andũ nĩgetha ndagĩtarĩ Rose John moke na njĩra kwa gĩthĩnji tabarĩra ya mĩrĩre mĩega rĩu niĩ rĩ ndũmĩrĩri yakwa na kĩrĩa gĩtũmĩte yuge rĩ nĩ kwĩra thirikari ithuĩ andũ a Mount Kenya hasa arĩmi a horticulture na horticulture ndĩrenda kũgweta ũhoro wa ikorobia maembe mĩciri indo icio cithiaga mboga na matunda
utirathie wega ndeho ya thirikari atiriri ni cokio kuya nyumba ya iciriro ni menyo ria guthondeka handu haha tondo handu haha ti hega na hatirathie wega angikorwo gwi kindu mekwenda ri ni mamenye na kure iguru kuria meguthie gwetha no Wanjiku matigane nake tondo Wanjiku ri moko-ini mao na Wanjiku ethi biu na Wanjiku eta moko na iguru na riu gutiri bata wa kwananga utonga wa bururi tukionaga tondo matunda ma mothe ni mekura na matigitie wiki igiri mothe maharagane ayako hari undu ungikwo ona kana kungithie kwandikwo Kenya Gazeti matarathi kuingira iciriro twabe turigiririe mumero uyu matunda ma mekuo matikore tondo marorete kura no ni ngugikwirite bwana Kamau na ningura kugweta ni kuri group yetu rero gamaganani kiama giki kia Kenya Aggregators of Kenya na ndiraheirwo rutha ni thirikari ndekiregister na nigukiregister na ithue wira witu tone maranjerie nginyia report yo wira witu ni ku make sure ati murimi ni amenya uria kurathie na murimi ni aikara na thayo ucio niguo wendi witu ni njui na ni maranje ningwenda kumageithia hodo mathikeiria Kamau na ndimera ndi hamwe nao na ndi urundegete ni ndi ndungata ya Ngai ya kurugama na ruriri na Kenya handu ya ruma ni ndi urungi ngwenda inde ni atiriri ndumiriri ya muizo ni kwa wa brother na wa brother unugu to deputy president arugame na ithui na kihoto ihoya riakwa ni atiriri brother urugame na ithui na kihoto ngiuma guku bwana Kamau ri ningwenda kwira andu meyumiririe na mathie makirutaga wira tondu Kenya ri ni bururi wa urimi na turi arathime na mbura na nengwenda kuga ungirora uria mbura yo yurite na rakora thina mbere kura ri ona uthie twagia mbura mweri wetatu auti Kenya na iroura gathie na mbere riu thirikari ni giturorera maundu macio na muthenya wa rucio ningatwara petition gwe KRA ikonieki document ni hariirie nigetha njire KRA kuria kuhingicanite na nigetha ukorwo ni kuigua tondu hena kihoto kia igwe na menda tuke tuikane ndiramerire muthenya wa turatungania nao ndamera ukai tuikare ona niguo kiugo kia mwathani kiugite ukai tuikare hamwe tucire niguo no riu hati ikaru wa mwandu magisira riu ni ihoya riakwa no nyende ukihoya bwana Kamau tutige ikare tacokete handu haha tondu toika tacokete handu haha gutithie thayo aya haha ni hateithagia ngogwitore na riu ndumiriri ri igite tucokerere muthenya wa rucio ni waigua niguo ngathie gutwara marwa KRA na gutire office takaingira ni ukanjira uria mukerana nao thengi muno bwana Munyui wa Njohi chairman Avocado Aggregators of Kenya reke dereti tumekinya hau nigetha Njoroge wa Githinji maigire na Dr. Rose John matuthomithie uhoro wa mirire miega na kindu kimwe gikoragwo thini wa mirire miega githiti avocado titagoko kumago